Ono ngiciara mwana muici ndumuteaga. Tutingitigana na Gachagua. Tukurugama nake ta ruriri, tukurugama nake ta bururi. Na Gachagua ndaranyitirwo no andu a Kiriba, aranyitirwo ni andu othe a Kenya. Thimu ici citu itirahura tukihurirwo thimu ni andu me Nyanza, andu me kuria Mombatha, andu me Lamu. Mwana muciare ndateagwo. Ona ngihitia ndahuragwo aroretio na thome, ahuragwo aroretio na Githaku. Gachagua ni mwana witu na tutikumuhura tumuroretie na thome, tukumucokia na Githaku. Mwega kana muru ni mwana witu na tutikumurekereria. Na nikwenda kwariria President William Ruto, murata wakwa. Ndimwira maundu maria mothe turona magikwo ndariaria. Kwaga kwaria ni kuonania no gukorwo hihi ndoi ni ata kurathie na mbere, no nie njui ni oi. Ndimuririkanie athire kanitha Karen gukihoywo ni mutungatiri witagwo Wairimu Nelson, akirira muno. Ariraga ni ruo ruria onetio na maundu maria ekitwo. Ruo ruru rwatumaga President Ruto arire ni ruo ruratuma turire. Na tutirarira ni kwenda, turarira ni ruo.